Shalom, shalom. Rĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo nĩ platform ya Pefa Kimandi. Tũkũrehera kiugo kĩa Ngai rĩngĩ inyuĩ rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ ona rĩa Roho Mũtheru. Amen. Tũrathoma kuma ibuku rĩa Thama mũrango wa 5 na tũkũrutia mũraini wa mbere. Rĩtwa rĩakwa nĩ Harrison Karanja Maina ndungata ya Ngai. Thutha ũcio Musa na Haruni magĩthiĩ kwa Firaũni makĩmwĩra atĩrĩ, Jehova owe Ngai wa Isiraeli ekuga ũũ, reka andũ akwa mathiĩ nĩgetha makagĩe na gĩathĩ gĩa kũndungatĩra kũu werũ-inĩ. Nake Firaũni akiuga atĩrĩ, nake Jehova nũ ũcio ngwĩrwo atĩ njigue mũgambo wake ndeke Aisiraeli mathiĩ? Jehova ũcio ndimũĩ niĩ, ona ningĩ ndingĩtĩkĩria Aisiraeli mathiĩ. Ũguo nĩguo Firaũni oigire hĩndĩ ĩrĩa anyitire riboti ya Musa kuma kũrĩ Ngai, rekereria Aisiraeli mathiĩ nĩgetha makandungatĩre. Ndoka gũkwĩra mũthikĩrĩria wakwa kĩroko kĩa ũmũthĩ, Firaũni ona oiga ũguo, onawe nĩũĩ atĩ thutha wa maũndũ mothe Firaũni nĩagĩire na kũnyiha mbere ya Ngai. Rĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo. Ũgĩthoma thĩinĩ wa Thama 6 mũraini wa 8 kĩo kĩroiga atĩrĩrĩ, Ngai akĩaria na Ibrahimu, Isaka na Jakubu eyonanagia kũrĩo ta Jehova El Shaddai, kana Ngai ũrĩa mwene hinya. Amonagia ũhoti wake kũmekĩra hinya nĩgetha mamwĩtĩkie na mamwĩrĩgĩrĩre. No rĩrĩa akinyĩrĩire kwaria na Musa, amwĩrire rĩu ndĩkwĩmenyithia kũrĩ we ta Ngai ũrĩa mwathani. Akire kwĩ Musa ta mwathani na akĩra Musa athiĩ ere Firaũni nĩ mwathani ũraria. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Rĩu naniĩ ngĩkũrera kiugo kĩa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, ndoka gũkwĩra nĩ mwathani ũraria. Na mwathani nĩ kuuga atĩa? Nĩ kuuga ũrĩa wathanaga, ũrĩa ũtũmaga maũndũ mekĩke gũkũ thĩ ona kũrĩa igũrũ. Thĩ ĩno wonaga ona thĩinĩ wa thĩ ĩyo ũtonaga, nĩ tondũ nĩ tũĩ kuo. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Nĩtĩkĩtie kũna Ngai arĩ muoyo, Ngai ekuo, ona ũmũthĩ gwĩ kwega kana gũtarĩ kwega, Ngai ũcio no araruta wĩra wake. Rĩtwa rĩa Jesũ rĩambarario. Ngai ũcio warĩ kuo kĩambĩrĩria, ona ũmũthĩ arĩ o kuo na ndaracenjia. Thikĩrĩria wakwa, reke tũnyitanĩre kiugo-inĩ gĩkĩ, na nĩ njũĩ gĩgũgwĩkĩra hinya o kũu ũrĩ, o kũu ũrathikĩrĩria mũgambo ũyũ, na Jesũ witũ arothiĩ na mbere gwaka ngoro yaku, na nĩgetha ũthiĩ na mbere na kũmwĩtĩkia. Ndũkae kwĩgũtha gĩthũri ta Firaũni. Firaũni aroigĩte niĩ Jehova ũcio rĩ ndimũĩ na ndingĩrekereria andũ a Isiraeli mathiĩ. No kiugo gĩkĩ ũgĩthiĩ na mbere Thama 6 mũraini wa 9, harĩ ũndũ gũthomaga ngaigua ũrĩ mũritũ mũno, atĩ hĩndĩ ĩrĩa Firaũni aranyitire riboti ĩyo rĩ, to kũrega araregire, no aretire anene ake arĩa mararũgamagĩrĩra Aisiraeli ta ngombo, makiuga rĩu andũ aya ona matigũcoka gũtuĩrwo nyeki ya gwaka maturubarĩ, nĩyo megũcoka gũthiĩ gwĩtuĩra, na maturubarĩ marĩa marakaga o mwaka o mũthenya matikae kũnyihanyihio no mongererwo. Makĩhana tarĩ ihera Isiraeli mekũheo nĩ tondũ wa Musa kwaria kiugo ta kĩu. No Musa ndaragia kiugo gĩake, aragia ũrĩa Ngai amũtũmĩte. No rĩu ciana cia Isiraeli igĩtuĩka cia kũhinyĩrĩrio makĩria nĩgetha atĩ tondũ Musa nĩaria. No ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, gũtiramakania, thũ no ĩhiũkĩrwo nĩ ũrĩa Ngai oigĩte. No ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, ũguo Ngai oigĩte akĩrigwo gũkũhanĩka, ũguo Ngai oigĩte akĩrigwo gũkũhana. Rĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo. Ũgĩthoma hau Thama 6 mũraini wa 9, maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa iherithia rĩu rĩ, hĩndĩ ĩrĩa Musa atũmirwo rĩa kerĩ kũrĩ ciana cia Isiraeli,
ona nĩ ciagire na ihinda rĩa kũrega gũthikĩrĩria Musa, nĩ tondũ aria rĩa mbere maũndũ nĩ kũhĩtana mahĩtanire. Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, Ngai aria rĩa mbere maũndũ no woime tarĩ gũthũka mathũkana, no nĩ maũndũ tarĩ kũharagana maharagana, na wone ũguo kũrerwo hatarĩ guo kũrĩ. Ĩtĩkia ũguo kũrerwo nĩguo kũrĩ, tondũ Ngai arĩtie no kũrĩhinga. Mĩnyamaro no yongererwo, mathĩna no maingĩhe, mbara no cingaingĩhe gũkĩra ũrĩa kuma Ngai atanaria, no ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, akorwo nĩ Ngai warĩtie ũguo igĩte no kũrĩhinga. Rĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo. Mbara iria tũrahĩtũkĩra mostly andũ aingĩ ũkuo nĩ thari cia ngoma, tondũ ngoma no aratuĩka wa kũhotwo, na agĩũka kũhotwo no nginya agĩtuĩka onake wa kũgeria kwĩyũkĩrĩria. No ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, atĩ nĩ mongereirwo wĩra, nĩ mahinyĩrĩirio nginya wĩtĩkio kũrĩ Musa ũkĩnyihanyiha. Na ndoka gũkwĩra atĩrĩ mũrata wakwa, onawe mũthikĩrĩria mwende ndungata ya Ngai, ndũkae kũrwo nĩ hinya. Musa hĩndĩ ĩyo athiĩ kwĩ Isiraeli, ona nĩ marega kũmũthikĩrĩria, athiĩ kwĩ Firaũni akiuga matirarekio, agĩthiĩ kũrĩ Isiraeli ona nĩ akiuragia Ngai atĩrĩrĩ, ũkĩnduma kũrĩ o atĩa, angĩkorwo Musa nĩ araregire gũthikĩrĩria rĩ, agĩkorwo Firaũni nĩ araregire gũthikĩrĩria rĩ, Isiraeli nĩo megũthikĩrĩria. No ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, ndungata ya Ngai, our dear pastor, tiga kũrwo nĩ hinya. Ndungata ya Ngai, nĩwe ũrahũthĩrwo nĩ Ngai, tiga kũmaka nĩ ũguo thĩ ĩroiga. Thĩ no ĩkorwo ĩkiuga ũguo ũroiga gũtikũhanĩka, thũ no ĩkorwo ĩkiuga atĩrĩrĩ, riboti ĩyo ũrarehe ti ya ma nĩ ya maheni, toguo Firaũni eraga Musa. Musa nĩ akinyĩte handũ ha kũrwo nĩ hinya, ona akenda gũkararia kũhũthĩrwo nĩ Ngai. No ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, tiga kũmaka, rũgama noguo Ngai oigĩte. Ngai nĩwe, kiugo gĩake nĩkĩo kĩrahinga. Jeremia 1:12 oiga atĩrĩrĩ, nĩ njũthĩrire kiugo gĩakwa nĩgetha ndĩkĩhingie. Koguo warũgama na kiugo kĩu, warũgama na ndũmĩrĩri ĩyo ya Ngai, Ngai nowe ũrĩtuĩka wa kũhingia. Tiga kũrwo nĩ hinya. Nĩ tũĩ tondũ kuma COVID-19 ĩrĩa yatuthũkire rĩ, nĩ ũhoete mahoya maingĩ mũno. Ona ta gũkũ gwitũ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ tũhoete, no ũkona handũ harĩ namba kũnyiha, ũkona nĩ kuongerereka. Tiga kũrwo nĩ hinya. Rĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa Musa aririe rĩa mbere, Firaũni ararakirwo, akĩgĩa na maturo, akĩanjia kũherithia andũ. No ndoka kuga atĩrĩrĩ, ona maherithia rĩ, ũrĩa Ngai atuĩte nĩ egwĩka rĩ, githĩ to wekire. Ona rĩu ũguo ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ atĩrĩrĩ, tũrahoya, tũrarũgamia ihoya, na nĩ tũretĩkia kũna. Onakorwo ngoma nĩ atwĩhĩtĩire, onakorwo ngoma nĩ arathiĩ na mbere kũnyarira na kũgũtha andũ makĩria, no ũrĩa Ngai atuĩte na ihoya rĩrĩa tũrũgamĩtie no kũrĩtuĩka gwa kũrũgama. Ũhotani no ũrĩkorwo wĩ mwena wa Ngai, nĩ tondũ kiugo nĩ kiugĩte thĩinĩ wa maũndũ maya mothe, ithuĩ arĩa twĩtĩkĩtie mũrũ wa Ngai, ithuĩ arĩa tũhonoketio nĩ thakame ya Gatũrũme, tũkoragwo twĩ makĩria ya ahotani. Rĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo. O ta Firaũni ũguo ekire, thũ no yũkĩre maita merĩ kana matatũ, mbara no ĩnenehe gũkĩra ũrĩa ĩrakire mbere ya twarũgamĩte na wĩtĩkio ũyũ. No ũndũ ũrĩa kwĩ nĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ akĩrĩ ithuĩ tũratorania. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Hallelujah. Ona Firaũni arutire order, akĩrekia watho, akĩrekereria wathani, akiuga atĩ andũ acio wĩra ũrĩa mararuta wĩkĩrwo ta maita merĩ rĩu, na indo iria marathondekaga per day itikanyihanyihio, nĩgetha maherithĩke tondũ Musa nĩ aria. Ngai aroneneha. Ndoka kuga atĩrĩrĩ, Firaũni ende kana ndende, aritũhĩrie andũ wĩra kana ndaritũhĩrie, ngoma ende kana ndende, kanitha no ĩrarũgama. Wĩra wa Ngai nĩguo gũtorania. Rĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo. Hallelujah. Ngai akĩra Musa rĩu ndoka ta mwathani. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ okaga arĩ Ngai wa kuonania tu hinya wake, rĩu arokire kwĩ Musa aramwĩra ndĩ mwathani. Rĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo. Na rĩu Firaũni amenye wega tiwe ũrathana, ũrĩa aroiga tiguo gũgũthiĩ na mbere, ũrĩa Ngai aroiga nĩguo gũgũthiĩ na mbere. Na Ngai akĩra Musa atĩ Firaũni nĩ kũmũkĩrĩra, nĩ ngũcerera Firaũni nginya mĩena igũrũ rĩathanaga. Hallelujah. Rĩtwa rĩa Jesũ rĩa mbarario, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩrũgamia Ngai. Nĩyo nĩyo ndũmĩrĩri ya ũmũthĩ. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe, gũtirĩ mũndũ kana ũndũ ũngĩrũgamia Ngai.
ahingie uge wake. Ona ihinda rĩrĩ tũrahoya, the whole world, thĩ yothe no kũhoya na thĩ yothe no gũcakaya, matua ma Ngai no marĩhinga. Rĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo. Nĩ tũrona thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 3:17 nginya 19 he ndungata cia Ngai cinganagia mũno igwĩtwo Shadrach, Meshach na Abednego. Aya matuire matua makiuga tũtirahoya mĩhianano. Nĩ tũraigua mabũrũri maya mamwe onokorwo tũmetaga atĩ mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere, develop the world, mabũrũri maya maingĩ mao nĩ ahoya mĩhianano. Shadrach, Meshach na Abednego mabocagwo kũhoya mĩhianano na oni marigire kũinamĩra mĩhianano. Tathikĩrĩria ũrĩa moigire, ithuĩ nĩ tũrenda ũmenyo mũthamaki Nebukadnezaru, Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie no atũhonokie kuma moko-inĩ maku, no atũhonokie kuma mwaki-inĩ, no naga gũtũhonokia tũtirĩ ahoia mĩhianano. Rĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo. Nĩkĩ nĩ tũrabatara kũrũgama ta bũrũri wa Kenya, twĩre ngoma, twĩre mabũrũri marĩa mahoyaga mĩhianano. Ta hĩndĩ ĩngĩ ĩrokire kũrĩa Mombatha ihũrĩte turera ng'ima, atĩ mĩhianano ũtangĩmenya nĩ ya gwĩka atĩa bũrũri-inĩ wa Kenya. No tũrenda kwĩra ngoma atĩrĩrĩ, kana nĩ gũtonga kana nĩ gũthĩna tũtirĩ ahoia mĩhianano, tũhoyaga Ngai wa matu-inĩ, Ngai wa Shadrach, Meshach na Abednego, ũcio wamahotanĩire kuma mwaki-inĩ nowe ũtuĩka wa gũtũhotanĩra. Na reke ngwĩre mbara ĩkiumwo nĩ ihaga. Shadrach, Meshach na Abednego rĩrĩa merire mũthamaki ũcio mwaki wakĩrĩrio maita 7. O ũguo Firaũni egomeire nĩ ũndũ wa Isiraeli matigathiĩ, ona Nebukadnezar no guo gwĩka akegomera koiga gũtirĩ kũndũ marathiĩ aya, na nĩ mekũmenya atĩ mĩhianano yakwa nĩyo yagĩrĩirwo kũhoywo. Tũkona atĩa mwaki ũgĩakĩrĩrio maita 7, Nebukadnezar nake nĩ ahiũkĩrwo ũrĩa Firaũni ahiũkĩirwo, no itua rĩa Ngai akĩrĩ ũrĩa rĩrarũgama. Praise the name of Jesus. Ndoka kuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Nebukadnezar manyitire andũ acio akĩmaikia mwaki-inĩ, acokire we mwenyewe kwĩcũthĩrĩria akiona mũrũ wa Ngai kũu mwaki-inĩ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Na akĩmenya ũyũ, he looked like the son of God. Amen. Koguo Jesũ nĩ aharũrũkire kũu na agĩtuĩka wa kũmaninĩra hinya wa mwaki. Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, tũtiramakania ngoma aroiga atĩa, tũtirĩ na rĩu mahinda maya twĩ namo ti ma gĩkeno mũno, no tũrĩ makĩria ya hotani. Rĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo. Firaũni aroiga tũtigũthiĩ, ũyũ nĩ Nebukadnezar kuga nĩ tũkũhoya mĩhianano yake, atĩ kwaga ũguo ndegũtũhe ũteithio wake, reke maikare na ũteithio wao, rekei tũrũgame na Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Praise the name of the Lord. Marĩkuaga na magatiga tũgĩthiĩ na mbere, marĩgũaga na magatiga tũrũgamĩte nĩ ũndũ wa kũmenyana na Ngai ũyũ. We wetirania na Ngai. Praise the name of the Lord. Marĩhũthagĩra maũndũ ma hinya, maũndũ manene mũno makĩoneka maitho-inĩ ma andũ, no nĩo marĩhotagwo. Ithuĩ tũrĩkoragwo twĩ makĩria ya hotani tondũ twĩna Ngai mũnene, twĩna Ngai wĩna hinya na ũhoti. Rĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo. Firaũni ndahotire kũhingĩrĩria Isiraeli gũkũũrwo kuma Misiri, ona ngoma ndaragiria tũtuĩke ndangĩhota kũhingĩrĩria gũkũũrwo gwitũ kuma gwĩ COVID-19. Praise the name of the Lord. Hinya ũcio wa Ngai no ũraruta wĩra. Our God is unchanging God. Hallelujah. Jesũ nĩwe ira ũmũthĩ ona tene na tene. Ndaracenjia, ndaranyihanyiha na ndaragũagũa. Ona ithuĩ noguo tũkũrũgama. Praise the Lord. Na tũgĩe na wĩtĩkio ta ũyũ wa Shadrach, Meshach na Abednego, nĩtũĩ Ngai no ahote gũtũhonokia. Ona rĩu nĩtũĩ Ngai no ahote kũnina COVID-19 thĩinĩ wa thĩ yothe, no naga gwĩka ũguo. He remained God. Ndaracenjia, egũtũũre Ngai. Hallelujah. Egũtũũra arĩ Jehovah God, mwathani ũrĩa oigire atĩ I am the Lord that lives. Hallelujah. Alpha and Omega, kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro, nĩ Ngai ũyũ witũ, na nĩwe tũgũtũũrĩra ithuĩ, the unseen God, immortal, invisible, Ngai ũrĩa ũtonekaga na Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo tene na tene. Hallelujah. Ngai agĩũka nĩokĩire Isiraeli. Hallelujah. Thĩinĩ wa Exodus kana Thama 12 mũraini wa 31, Firaũni o ũrĩa ũigĩte ndakamarekereria, atĩ niĩ ndiũĩ Jehova no, niĩ ndiũĩ mwathani ũcio ũranjĩra no. Thoma thĩinĩ wa Thama 12 mũraini wa 31, ũyũ nĩwe Firaũni ũrĩa rĩrĩa Ngai aratambũrũkia kĩara gĩake igũrũ rĩa Misiri,
aratuĩka wa gwĩka maũndũ ma hinya na ma ũhoti. Firaũni ararũgamire na thigari ciake na atongoria othe a bũrũri wa Misiri marorera Musa. Rĩu Musa okĩra, we na andũ aku umagarai mume bũrũri ũyũ witũ wa Misiri, tũtikae kũninwo nĩ Ngai ũyũ wanyu, thiĩ mũgatungate Ngai. Rĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo. Ngenda kwĩra roho wa COVID-19 nĩ ũrarekereria kanitha ũthiĩ ũkagũce Mwathani. Ndĩrenda kwĩra Ngoma na agenti ciake ciothe na mabũrũri marĩa ahũthagĩra na mahinya marĩa ahũthagĩra, tũrenda kwĩra hinya wothe wa Ngoma nĩ ũrarekereria andũ a Ngai mathiĩ makamũtungatĩre. Praise the name of the Lord. The people of God must go to worship him in the name of Jesus Christ. Hallelujah. Gutire hinya, gutire mundu, gutire uthamaki ukarugama utuike wa gutoria kanitha, ukarugama utuike wa gutoria uge wa Jehova. Akorwo Firaũni nĩ aremirwo, ona rĩu COVID-19 no ĩkũhotwo. Akorwo Firaũni nĩ aremirwo kũhingĩrĩria Isiraeli, ona na nĩo mamarutagĩra wĩra, mamanyitĩte mĩteka, mamarutagĩra wĩra ũrĩa wothe mekwenda, makoigaga aya matingĩthiĩ. Ngai aharũrũka githĩ matiumire? Ona rĩu Ngai aharũrũka. Praise the name of the Lord. COVID-19 iraturia maru na bararie moko na iguru yuge Jehova Ngai nĩ Ngai. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, thũ cia Ngai no ikũhotwo, thũ cia Ngai no igũtorio. Rĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo. Na ithuĩ andũ a Kenya twĩtĩkĩtie Ngai, tũtigetĩkĩre kũhoya mĩhianano yao. Rekei tũtũũre twĩhokete Ngai ũyũ, tũtikae kweherio wĩtĩkio-inĩ nĩ maũndũ marĩa matũrigicĩirie. Rekei tũtũũre twĩtĩkĩtie Ngai, rekei tũtikorwo nĩ hinya. Praise the name of the Lord. Aisiraeli nginya nĩ ũrona makĩremwo nĩ kwĩtĩkia Musa atĩ tondũ wa mathĩna marĩa mamarigicĩirie. Nĩguo tũrona thĩinĩ wa Exodus chapter 6. No rĩu tũrenda kuga atĩrĩrĩ, mathĩna na maingĩha thĩinĩ wa thĩ, rekei tũthikĩrĩrie mũgambo ũcio wa Ngai. Ta rĩu thĩinĩ wa thĩ yothe wahingũra television, ũhingũrĩre radio, ripoti ciothe no cia COVID-19. No ndĩhaha kuga atĩrĩrĩ, hena mũgambo ũngĩ. Praise the name of the Lord. Mũgambo ũtegomagĩra, mũgambo ũkaga na kahora, na mũgambo ũcio umĩte kũrĩ Ngai ithe witũ, na mũgambo ũcio nĩguo ũrahotana. Mũini wa rwĩmbo-inĩ nĩ aroiga atĩrĩrĩ, today is the noise of battle, next is the victor's song. Ũmũthĩ nĩ mbugĩrĩrio ya mbara, no rũciũ kũrĩ arĩa metĩkĩtie nĩ rwĩmbo rwa ũhotani. Tetĩkio ma nĩ ũrĩina rwĩmbo rwa ũhotani. Ĩtĩkia nĩ tũrĩina rwĩmbo rwa ũhotani. Ĩtĩkia nĩ tũrĩina rwĩmbo rwa ũtoria. Rũu rwainirwo nĩ Miriam na Haruni, ona ithuĩ no tũrũina na tuge atĩrĩrĩ, Ngai witũ nĩ atũhotanĩire, Ngai witũ nĩ ahotanĩte, na Kenya tũtirathira. Rĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo. No twage mahinya mau manene, ũhoti ũcio mũnene toguo thĩ cia na nja ikoragwo ihana, no twage maũndũ macio. No ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩna Ngai mũnene, ithuĩ twĩtĩkĩtie, na ithuĩ tũrĩahoya Ngai ũcio ũtũũraga muoyo tene na tene. Ũcio wahotanĩire Nebukadineza, ũcio wahotanĩire Aisiraeli rĩrĩa marĩ mateka Misiri, ona mũthamaki hĩndĩ ĩrĩa kũiga ndekũmarekia na ndekũmarekereria. Praise the name of the Lord. Thutha wa iboko inyanya iria mahũrirwo nĩ Ngai, 80 plagues ciarĩkia kũingĩra bũrũri wa Misiri, othe moire moko na igũrũ na makiumagaria. Arĩa moigaga matingĩmarekia na matingĩmarekia, nĩ kũmumagaria mamoimagaririe, ta makathũ citũ nĩ irĩtumagaria. Praise the name of the Lord. Nĩgetha tume mateka-inĩ na tume mathĩna-inĩ nĩ tondũ wa Ngai witũ gũtũtungatĩra. Rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Na we ũtetigĩrĩte Ngai, we ũtamenyaga kwĩna Ngai matu-inĩ, tiga gweterera kĩara kĩa Jehova. Nĩkĩo ũrotire Firaũni akĩoya moko na igũrũ akiuga, nĩma Ngai wĩ Ngai na niĩ ndĩ mwĩhia. Praise the name of the Lord. Ndĩrona Firaũni akiuga ndĩ mwĩhia, rĩu Mwathani ona wanyona na nĩ therendete. Tiga gweterera atĩ nawe rĩrĩa kĩboko kĩa Ngai kĩrĩũka ti noguo ũrĩtuĩka wa gwĩtĩkia. Ĩtĩkia rĩu, ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna. Ihinda rĩrĩ rĩa COVID-19 andũ othe no kũinaina maraina. Ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna. Ngai no arũgame hamwe nawe, Ngai no agũtoranĩrie nginya andũ marigagwo we ũyũ nowe kana tiwe. Praise the name of the Lord. Nĩ tondũ thĩ yothe ĩihũrĩte mathĩna, we wĩ mathĩna-inĩ, no mathĩna matirakũnyita. Ta mabũrũri rĩkoragwo hana ihiga rĩrĩa rĩkoragwo maĩ-inĩ, rĩtingĩragwo nĩ maĩ, no maĩ matũraga igũrũ rĩa ihiga rĩrĩ. Nĩguo rĩkoragwo ũrĩtũraga wĩ thĩinĩ wa Mwathani. Mathĩna marĩũkaga magerete igũrũ rĩaku, no gũtirĩ hĩndĩ marĩingĩra thĩinĩ waku nĩ ũndũ wa Ngai kũrũgama nawe.
Praise the name of the Lord. Hallelujah. Koguo Jesu kurangire muthikiriria wakwa na ndarikiriria na gukwira atiriri mundu ibuku ria Maraki 8:18 Maraki 8:18 Ngai aroiga atiriri agithikiriria andu acio makiaraniria aya maturite mamathitie uthio wa Ngai aya maturite mahingitie kirira kia Ngai kana mathikiririe kirira kia Ngai Mariko moigaga atiriri na ihinda Ngai aroiga niriri kinya andu aria thingu magakũrĩkanaga na aria aganu ihinda nĩrĩrĩ kinya rĩrĩa Ngai ariũkĩra gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩ arĩtuĩka wa kuonania arĩa mamwĩtĩkĩtie na arĩa matamwĩtĩkĩtie nĩ harĩgĩa na ũtiganu praise the name of the Lord wa bũrũri ũrĩa ũinamagĩra mĩhianano na bũrũri ũrĩa ũhoyaga Ngai ũrĩa wama nĩ ngũkenera Ngai nĩ tondũ wa atongoria aitũ a bũrũri wa Kenya ũhoro wa gwĩtĩkia Ngai ũhoro wa gũtambũra Ngai ũyũ wa Ibrahimu Isaka na Jakubu arĩ Ngai ũrĩa ũtũraga arĩ Ngai Jehova Jireh arĩ Ngai ũrĩa ndũire na Ngai ũrĩa ũthamakaga nĩngenagĩra Ngai hĩndĩ ĩrĩa nguona makĩnyiha mbere ya Ngai ngamenya athamaki a bũrũri matuĩka gwĩtigĩra Ngai bũrũri nĩ ũrathimagwo bũrũri nĩ wambararagio Ngai arorathima our president Ngai arathime deputy president Ngai arathime atongoria bũrũri ũyũ witũ wa Kenya na mathiĩ na mbere gwĩtigĩra Ngai nĩ tondũ mathiĩ na mbere kwambararia Ngai naguo bũrũri ũyũ witũ no ũrĩtuĩka wa kwambarario bũrũri ũyũ witũ no ũrĩtuĩka wa kũrathimwo bũrũri ũyũ witũ no ũrĩtuĩka wa gũteithagia mabũrũri marĩa mangĩ nĩ ũndũ wa Ngai witũ gũtũcerera na Ngai witũ gũtuonekera na ndahoya atĩ bũrũri wa Kenya ũgũtũra wathanĩtwo nĩ arĩa metigĩrĩte Ngai arĩa matagatũcokia ũthamaki-inĩ wa nduma arĩa matagatũcokia ũthamaki-inĩ na mĩhianano ya gũkũ thĩ ũthamaki-inĩ wa gũkũ thĩ na mĩhianano-inĩ ĩrĩa ĩhananĩtio na indo cia gũkũ thĩ no ti Ngai ũrĩa watombire Ngai arotũiguĩra tha Kenya tũtũrie wendani tũtũrie wega wa Ngai thĩinĩ witũ tũtũre twĩtĩkĩtie Ngai tũtikae kũmia ngoro citũ kĩbiraũni nĩ tondũ na twaciũmia Ngai no arĩũka na no tũrĩambararia moko maitũ handũ ha weterere kũninwo rĩ kana gũtuĩka wa kũnyamario rĩ twĩtĩkĩre Ngai twĩtĩkanie na Ngai na nĩ egũkũhotanĩra Ngai arokũrathima tũcemanie Sunday wĩngĩ na Ngai witũ athiĩ na mbere gũgwĩka wega na thiĩ na mbere gũgwĩkĩra hinya na gũkũhe gwĩtĩkia na wĩtĩkie kũna hamwe naniĩ no ũrĩkũrwo gũkũ Isiraeli makũrirwo ũrĩa wamanyitĩte mateka ehĩtĩte ndangĩmarĩkia na ndangĩmarĩkia na no marekirio ta makoraga no ũrĩrekio ta ona ithuĩ bũrũri wa Kenya no tũrĩrekio ta no tũrĩohorwo kuma mĩnyoro-inĩ ĩno ya COVID-19 praise the name of the Lord mĩrimũ ĩno yũkĩte thĩinĩ wa thĩ ihuhũkanio icio ciũkĩte thĩinĩ wa thĩ no tũrĩohorwo na no tũrĩtuĩka ohoreku na Jesu oiga atĩ na wake anao arĩa Jesu ohorete makoragwo marĩ ohoreku na ũrĩkĩohorwo kuna you be set free indeed wewe Kenya wewe kũrĩa diaspora okuriori ĩtĩkia Ngai hamwe nani believe you me Jesu witũ no egũtuohora there is nothing too hard with God nothing is impossible with the Almighty God hatirĩ ũndũ no ũmwe ũngĩrema Kristo Ngai witũ reke tũhoe nĩ ndagũtĩĩa Ngai na ndakwĩnyihĩria mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ ũndũ wa hau tũkinyithĩtie nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ ũĩ ũrĩa kũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa thĩ ona nĩ ũĩ ũrĩa kũrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ witũ wa Kenya tũtirĩ na hinya tũtirĩ na ũhoti we Ngai witũ nĩwe ũhoti witũ na nĩwe ũteithio witũ tũtirĩ na wĩra tũngĩrũgamia mbere yaku tũtirĩ na indo tũngĩrũgamia mbere yaku Mwathani atĩ nĩ ũrĩa tũgwĩkĩte wega kana nĩ ũndũ wa indo iria tũkũrutĩire tũrahoya tha ciaku tu mũthamaki mwega tũrahoya ũtugi waku mũrũ wa Ngai tũrahoya tha ciaku ithe witũ wa matu-inĩ citũikũrũkĩre bũrũri-inĩ wa Kenya tũhotanĩre Ngai igicĩria atongoria bũrũri ũyũ witũ na thakame ya gatũrũme bũrũri ũyũ witũ wa Kenya ũrotũra wĩmũgitĩre nĩ hinya waku Ngai ndaria thakame ya Jesu igũrũ rĩa mũthikĩrĩria Mwathani ũrĩa ũngĩkorwo arwarĩte ndahoya atuĩke wa kwarahũka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wothe ũngĩkorwo muohe na mĩnyororo ya caitani ndahoya ũmuohorithie kuma ũkombo-inĩ wa ngoma na nĩgetha Jesu mũrũ wa Ngai onake atuĩke wa kuohorwo kuna kiuga ũkĩroiga atĩ arĩa wohorete nĩ mohoragwo kuna na ndĩrenda kwĩra caitani ndarĩ na hinya wa kũgiria andũ a Ngai mohorwo na matuĩke a gũthiĩ kũmũrutĩra igongona o ũguo Firaũni atuĩkire wa gwĩtĩkĩra ndagĩka ya mũico noguo nawe mũcukani wagĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkĩra wĩmũtorie
ni Kristo na thakame ya Jesu Kristo. Let the people of God go that they may worship him. Nitirohorithia athuri atumia na kana iritu ari othe marathikiriria mugambo uyu, ari othe mena mathina ngurani, nitirenda kumohorithia kuma kwi minyororo ya mathina, aria mena magerio ma mithemba na mithemba, nitirenda kumohorithia kuma kwi minyororo ya kugoma thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo. Ndohorithia aria marwarite, ndohorithia aria othe muthamaki mwega makoretwo na ihinda iritu, aria mena mirira tura, nitirenda kumohorithia kuma kwi mbara ciothe cia ngoma thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo. Bururi wa Kenya wohorwo, the kanitha wa Kristo urothia nawe yathi wa kuhoya na gucamanira maracamanagia naguo hinya wothe wa ngoma kwitukira virus ino niguo ndathukagia thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo, na ndawiga rungu rwa makinya maito thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo. Ni wega Ngai ugitoraniria, ni wega Ngai ugitwarana na ithuĩ thiini wa ritwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ ona rĩa Roho Mũtheru. Amen. Shalom, shalom, shalom. Thayo wa Ngai.